Njokie ngatho cia mũico biũ mzee rafiki yangu anaitwa Wajakoya. Kuna mwimbaji anasema, I don't know how I did it, but what I know is I did it. I don't know how we became friends, but what I know is we are great friends. Na tena ni rafiki wa familia yangu, na kijana yake ni rafiki ya kijana yangu, na bibi yake ni pilot. Anaanza kufundisha bibi yangu pilot, lakini anaanza kumfundisha na kare kadogo kanyumba katoa. Sitaki afundishwe na ile anaweza muua. So Honorable Wajakoya, thank you for coming in Nyandarua. Huyo mzee amekaa hapo nyuma yako ni mzee wa Kikuyu wa chama, atapanga vile utapata buzi hapa ama Naivasha mkule, na tumeshukuru na urafiki wetu na wewe uzidi na tuzidi kuendelea pamoja. Asante kwa kuja kumomboleza mama yangu. Thank you, thank you very much sir. Thank you muno, thank you muno Bishop JJ. Kweli andu ni mari arata angikorwo ni muri ndugura wa Wajakoya. Wewe nimesema asante kwa sababu amekuleta kwenye maombolezo ya mama yetu. Asante sana. Bishop pole sana, nijue ndigikuhinga niwe muciĩ wa atumia na mutumia tondu ndanaga na time ya uka haha anjira njuke njire andu ira ni ararugĩire DP cai gwake. Na wanyita hau ndinacokia ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ atĩ ũthiĩ wĩre andũ ira ona niĩ nĩ ndĩna chance ya kũrugĩra DP cai gwakwa. Thank you DP nĩ ũndũ wa gũka gwakwa na ũkarugĩrwo cai na ũkanyua. Thank you very much. Senator ciokĩte ta maita mana. Almost all of you nĩ mũkĩte kuma hĩndĩ ĩyo maũndũ mau mekĩkĩte, but Honorable DP gũka gwakwa mũciĩ na ũga spend all that time, my wife is so happy na no ende ũke rĩngĩ. Ndanogete nĩ kũrua, no ende ũke rĩngĩ. Atĩ na tũngĩ atĩ na no ende family yaku ĩtuĩke friend ya family yake. Thank you. Thank you muno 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 muno. Bishop is my good friend. Thank you nĩ kũhe gĩtĩo gĩa gũka kũrutĩra igongona rĩa maitũ. Your Excellency, hĩndĩ ĩmwe ndarĩ na thĩna mũnene mũno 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 mũno. Thĩna itekwenda kũũtarĩria tondũ na mũtumia ndingĩmwĩra. Thĩna warĩ mũritũ mũno. I am saying this from the heart. Ndahũrĩire kanini kega tondũ kanini kega nĩ ndamũteithirie rĩrĩa ndarĩ Nyĩrĩ na akĩneneha, no agĩcoka akĩriganĩrwo. Ndamũhũrĩra ndamũhe thĩna wakwa, anjĩrire ũcio no wethire mũtungatĩri. Ngĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ mwega ingĩkuhĩrĩria nĩ Moses Kuria. Ngĩthiĩ gwake akĩnjiga boardroom mathaa merĩ, na mũndũ wĩna thĩna gũtirĩ handũ atangĩikara. Akĩnjĩta tũgĩikara nake mathaa mana, ngĩriganĩrwo ũrĩa ekũnjereirie. Ngĩmũhe thĩna wakwa, akĩnjĩra ũcio ndingĩhota, thiĩ wethe atungatĩri. Na hĩndĩ ĩyo mũtikariganĩrwo ndĩ bishop, na nĩ thĩna warĩ mũritũ mũno. Ngĩciria mũndũ ũrĩa ũrĩ gũkora nĩ Methu. Methu ngĩkora aranjĩra ndĩmũteithie atuĩke senator. Ngĩmenya ũcio thĩna wake na rĩu ndangĩgũteithia. Ngĩthiĩ kũmwĩra thĩna nĩgetha ndeithie, ũcio kĩrema. Badilisha tigana nake. Tuonanaga kanjĩra bishop hoera nduĩke governor. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Ngĩaga mũndũ ingĩra ngĩkora Sabina. Sabina anjĩkire atĩrĩrĩ, mũmĩ ũrĩa Sabina rĩmwe aragia agĩka atĩrĩrĩ, oi ma, rĩu ngũkwĩra atĩa niĩ? Ndũthiĩ kanitha yanyu ũrore rũngĩgũteithia. Ũcio nake akĩnjikia kanitha-inĩ. Ndarora kanitha ĩno yakwa yothe ngĩkora mũndũ ũrĩa ingĩra nĩ Gatumbĩ, bishop witũ Gatumbĩ, nyendete mũno na Kĩgotho. Kĩgotho ndangĩgũteithia, akwĩraga wĩyũmĩrĩrie. Rĩu anjĩra ndĩyũmĩrĩrie na ndĩ na thĩna, ngĩrigwo nĩ ũrĩa ngwĩka. Ngĩciria ngore Ngaca. Ngaca nĩ very strict, very strict, very strict. Ngĩona ũyũ agũthiĩ anjĩre ũrĩa arĩa angĩ maranjĩra. Ũtukũ, I am saying this from the heart. Ndĩ mahoya-inĩ, nĩ thiaga kanitha mahoya every Wednesday. Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra thiĩ ũkore JJ. Ngĩkora JJ ambĩrĩirie gũtheka. Ũyũ nĩwe wandeithirie thĩna ũrĩa wothe ndarĩ naguo. Na gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩkĩra JJ. Ndahoya Ngai akũrathime. Tondũ nĩ njũĩ hena mwanake wĩtagwo Daniel, nĩ last born ya JJ. Daniel, nĩ tũgũkũhe kamweke wona tukĩrĩkĩrĩria nĩgetha uge kaũndũ karĩa ũkwendaga kuga. Your Excellency, nĩ ũrĩrĩtie ngoro yakwa maita merĩ, real shedding my tears. Rĩrĩa ũraririe ũrĩa waruzire your brother, ũthikĩrĩirie ũguo media-inĩ nĩ ũndũ wa njohi. That thing really touched me. Anake aitũ arĩa othe mwĩ gũkũ, njohi ndĩrĩ kĩndũ ĩteithagia. Tiganai nayo. You really touched me. Wa kerĩ, nĩ ũrĩa ũraugire ũhoro wĩgiĩ forgiveness. Mũnene, andũ arĩa menyihagia, Ngai nĩ amabararagia. Kwĩnyihia kũu gwaku na gwakuga rũrĩrĩ rũnyitane, rekei tũnyitane. You really touched my heart. Andũ arĩa mandĩkaga mabuku maugaga forgiveness, yugaga mũndũ ũrĩa ũrekanagĩra, mũndũ ũrĩa ũtarekanagĩra, atĩ no ta gũtharia ndaraca ũkabatara kũmĩgera. Thank you so much. Mũnene, kinyĩra oro hau, twĩ thutha waku. Moses, CS, thank you for working with my brother. You have worked with my brother as a friend, not as a CS, but as a friend. I thank you so much. Nĩ ũtindekanĩte na ithuĩ mũno, nĩ ũtindekanĩte na ithuĩ mũno. Ona ithuĩ rĩrĩa twaritũhĩrwo ndini ĩno itũ ya IT, you have worked with this church. Na thank you mũno, Your Excellency, tondũ wa kũnyitania kanitha ũyũ. Thank you so much. We are happy. The presiding athire kuona mũnene wa bũrũri kũrĩa Nyĩrĩ. Na ũmũthĩ tũtikwagĩrĩire kuma kanitha tondũ nĩguo tũrambĩrĩria Holy Week. All our bishops are in Bahati nĩgetha tũruge maguta, na JJ nĩagoka Thursday, nĩgetha nake akue maguta tondũ nĩ priesthood na indi nĩ ĩmwe, nĩgetha nake akamatwarĩra mũthenya ũcio. But we are still waiting for you, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima. Twĩgaganyũrire biũ nĩgetha tũke, tondũ twagĩrĩire gũkorwo Monday until Friday tũtekuma kanitha, but because of our mom twakĩhoya rũtha nĩgetha tũgĩũke. Thank you so much. Mungu awabariki. Rugamai na igũrũ tũkũgoca Ngai na kĩbungo kĩmwe. Aini aitũ othe tũmwendete mũno, Martin na acio othe maragwetwo, Akarangwo, Regina, inyuothe nĩ tũmwendete mũno mũno mũno, na MCs aitũ Akajim, Akarangwo, Ngaruiya, tũkũgoca Ngai na kĩbungo kĩmwe nĩgetha tũrehe mũndũ ũrĩa ũgũtwarĩria kiugo kĩa Ngai, atwarĩrie ũrĩa Ngai ekũmũteithia, Bishop Pius, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegũtũrathima. Wimbo moja angĩkorwo no kũhoteke, 2 stanzas, and then we usher in and the bishop to give us the word. Thank you so much, all the bishops, for coming.